sitako idol. Idol worshiping. Yes. Anyway, how Nawambia ingeni. Mbidi ya kweli tetu aliyete Tanzania tuko na mudu tukerodi timosoko. Hadi ya kweli horosi. Hadi ya Nigeria. Hadi ya Nigeria tukero. Umwetere ya soke. Eni, mwetare ya raji. Mwetere, zide tena timosoko. Gwezi athia gotuko. Na tia ndari kuo. Asa. Na ni mwana kwa wiro ramwira. Aramwira naona ni kama baba. Hajarudi nakwambia. Hajarudi na sini ashachelewa kiasi sijui. Kwani ukamuulia tu kwani yako kwa humuhumu lakini hawezi amka. Hajarudi. Umweke yale. Ora na rozi ukiria murutosio. Tumula kiasoke. Tumula kiasoke okire. Asokokira na yo mwaliria igwe. Tariri. Wena ende biashara murutosio ine mo. Asa. Ukera biashara na tikora arucha. Avie tu okwenda tu mundu cia guteithia cia thire cia na ni Saturday rocine. Yes. Kogo mundu arakorire eigirira rira eigiria mwirate mimi naenda kulala nasikia nimechoka mimi. Acheni nenda nikalale basi. Tuonane kesho asubuhi. Anyita. Wagathie keka atia? Akeigirira na mucio cio nowe wika na muruti wa wira. Na no amenya riu rutia ira misiete yo riu no bakome everything kogo nginya nwe ekoragwo kira kindu mandu arutia wira acio he's everything there. Yes. No na murari tekiriko na mundu ucio ukamwira ni kiuga iguthe thaa imwe tigaritie ndagika 5 ngakorwo ndi hau kama sawa mna wasi basi utanipata pale nitakuwa na kugoja nitakuwa na kusubiri basi anyita athi Nigeria akora raini nene wewe gitira mwana nuku agodi musonga lero wake othiaga agiri roho eno ko hala atia thi ni no hota ko rikiota ngoka guku wira-ini nditoro ruci ko gatwika guku na gatonye gwira atiriri azoka gazoka to tetra ya ikomi. Let me tell you. Yes. Ni haririri ndikandio itagwo necromancy kana kindu kia muthemba ta ucio and I think it is the one. Necromancy. Ona mahinda maria mari matene nginya kirikaniro-ini ri ungithie Biblia-ini wega ri ugugikora he mundu okiritie roho uria wa mundu etagwo Samueli. Awakira roho okira urando meto hinya goku etoro mukuo kari toro ukitha nene gwethera maandiko macio ukore hindi Saũlũ etwite mutumia no anyita agathie kuri andu acio na kwanja thiete kwi mutumia agathie kwa mutumia ucio na akamwira na Saũlũ nake ni areganete no horo ucio biu wa gukiragia maroho ni mongiragio muthuri kuri andu na guku we atiriri tareke twari horo wa mabiu ndui maundu mangi mo atari ithako ni iyo ka ni ira mutumia arathiete ku testify gotini na uko gitui leira tigai kwa maundu mangi uguo na itheru leira we ndiriguire mutumia ucio aranagia ta thenge ni wona titamburi aguna tumae kidogo ri aguna tumae oro cio rari thiini wa media reke mwa maundu tari ithako uguo we na guku ri tikorwara ku akarwara ku na arathiete ku testify kithi arathiete igoti-ini kuruta wira atere oro asira mundu oragitwo kwiciara kiri wa witness wa ucio ni witness wa mwena wa riri wa uyu oragitwo wa prosecution ucio ni witness wa mwena wa prosecution no anyita riu ri anginya okuria gukinyora uguo we winjanjira uthikiririe mundu urania Aza we no thikiririe zira mundu urania asa wamwira iga maritwa make ri uria etagwo ndui no nginya ukiambiriria uguo sema majina yako yote na mwiragwo uge maritwa maku no ugianga wira uria nginya urutaga na wei muikari wako ukumwira sema majina yako yote na utuambie unafanya kazi gani na unaishi wapi
Ogezira ogao irori kuri hau ucio ndio kumwira ume ndio kumwira ume aume athie gwira ngai ngeni ri icio ri gwigitwo ngai ngeni ri idol worshiping na nginya hoi wa saitani na maroho ndugezira ati nduri kuo asa na kaingĩ let me tell you na gwira katiriri koni ungithoma uthome ona mabuku mangi mandikagwo mabuku mangi mandikagwo ito mabuku ni mandike muno ona thome nginya history iria cia tene even when we had kings no anyita ukora maundu matukite turio namo turio namo ni kuria makoragwo me thiri-ini kiasi matingituika open to everybody no anyita but they are there ni kuri andu mario na mahinya macio ona umuthi nginya kundu mabururi ta kundu gwitagwo Mali Mali ku mabururi macio metagwo Mali na ku oga maundu macio mekwa muno matimakaga na ti undu ati ukora wa magegania ati kuigua ati mundu ati ni athire tumaga tuingi na West Africa ri ndui ni akoragwo agirite riu aya angi ya kamera ndathi South Africa na ndirona ekiwe nginya tha ithatũ gukorwo ndi haha nao ni mwene uthia gukora raini nene na mundu okwenda kuona South Africa ri ena ugurungurirwa iria ni wambui ngumutha ukwenda kuona mermaid wakora kwina nginya Kenyans makinyire tene athie nigetha amumunye mbete yaku nigetha thie na mbere na mainya ukahotana agite ona utari mucagure utekite campaign ndio menyereza tumundu tu twamba kiria guku kiria guku muganga kutoka Zanzibar aya ru ndira ngoro horo wa aya ri yao ni area ngi utangihota gukira maikagira rungu iria iyo ni area ngi tigana na muganga kutoka ngaku na mundu waragia ati na njuki acio ni candu reke ngwire acio ni candu uthia na guku baithe ukaigua mundu na guku Tanzania wathikiririo ukaigua mwene timbo ni kiria ni nyamu ici gukwenda kwenja mahiga ma goro timbo mwenye timbo yo ni takware riu Kenya ni takware na hindio mahiga maria arenja kuni ma Tanzania itina mange metagwo ate mahiga me goro biu wanyita mwathi ukaigua mundu ucio mutinge muona mutinge muona after 3 days niguo ageka ati agacoka no we guku tiate ndari mucie mwe etoro oga kari gakwa ke hauja na wetoro no ndirero ati ndambire guthie tumweterere thutha wa thiku 4 we Indian Ocean riu we micemanio we meeting atono njira ndaikarira mucengi muno ri ndiriri maundu mangi mamaro macio muthuri wera the truth wera ri haha bamuraga gaturi no horo cio ari haha thiguo ahunja marurukanite uthie kwa mutumia na ciana ciake tondu maigirira ngimari igekirwo tiri haya thiguo we muhunjio mwakihoya ri na ni horo ari media-ini ri engirwo atia we acoka erwo kwina ngai ng'eni ukaiga ni maeni Robate agiria on haga tondu no thini hana ndeto muthenya ungi exactly abata etagwo West Africa abata na hau ituboritu twaga na Nigeria Mali ukore maundu makoragwo riku acio megugukiria nginya wi dead ni megugukiria roho waku wi dead ta uguo ndangwe even in the Bible itself no nyita roho wa Samueli ni wokiritio nginya roho wa Samueli guo mwenyewe ukiaria ukiaria niki murajita tha ici no igwe imagine taru mundu ogete gogeria roho wa guka wanyu wakuire guka wanyu wakuire na akambiriria kwaria ni guka wanyu akoria ho ni kata ndirona kana wajia ni mucio atuirwo mwanjukeria njeke atia we mukerie ragikwa ndiare muciaro akiga onake aciarwo kwatuirwo no gumucio uyu atiriri kuna ndo magona mahinya kindu twitaga the elements wanyita the elements ukaiguaga ni kuri the church of wind no wanyita the church of fire the church of light wanyita matirogeta guko TV-ini acio magikiruta thiri ciothe aza
Utagikimenya magomithanagia mahinya macio na manyitithania waya niki kiumaga. Utagikimenya. Asa. Taru gutweka micoro ire coretwo kana miako ira yothe yakitwo ire yari ya tene mabũrũri ta Faranja kundu ta England na kuria kungi wanyita andu acio mathire magitigaga kiria ciao alama ciao nigetha we wathoma wathie kuu ni ukumenya atiriri guku ni maithe maitu makire guku no we wathie urona kiundu tu urona o design yes wacoka mundu ucio rire rutira agakuhe thira ngurani ni thia ngona Wambui ngumutha ukamwira Wambui ngumutha na turaga akora we no uyu guo na ndeto icio tutigakeria hau reke twarie ndeto ingi na ngacio ri gukwira ndeto ta icio no akorirwo ndiwendeke agikorwo ekithwo ni undu wa miumere andu acio mariaga yes maria miuma taki uraikoroka ndoikoroka Tanzania nacio matikoona uhoro akwira nyinyi ni wageni wake. Tumetoka Kenya. Tulikuwa na appointment na yeye. Hivyo mlikuwa mwaja saa hizi. Tulikuwa tumeongea tunakutana leo saa 1:30 asubuhi. Naomba tu msubiri kiasi. Naona nikaa shachelewa kiasi kufika. Lakini naona gari yake yuko hapa. Ako humu tu. Kwa humu. Tulikuwa na yeye tumeachana na yeye usiku saa 6 jana usiku. Ngo mucoka guthie kuriria na kundu guthiaga atumia memesene. Mukera we Nigeria. Mugere akira Nigeria ile gari yake na ne warainukira na ho waitu kumiona gau. Ile ti mundu cio wa wira ukuraga gutwitira we. Nigeria. Athire kindu tha 8 cio tuku. Ngwiciya kinya ku. Ni wathiaga. Akora kwina Kenyans nao marite raini. Marathonga kuu na fomu. Marenda ite thirikari. Marathonga uguo na fomu kuu. Gwire ni andu ona guku we ni andu ona andu maundu maingi gukira kata we yumwe na kabari no cio gwira na Martin wa Robatirio moikara hau ri arakagia ina andu no kona cege kanjini ya moi ndukira It was the black magic power. No black magic. The black magic. Ani. Andu mathia nginya na guku uguo ndakwira rungu chini ya maji. Rungu iria. Ni ukaigua thini wa the Church of Water. Yes. Kanitha. Kigongona kirorongano. Na tiwe wiki ethiago ni andu aingi. Riria uiguaga atongo kiria andu kiria tumetaga ki tugateri ukigwa makiha makiga ni twatuaga maro mothe maria maimaga rungu rwa iria ni mariko macio maimaga rungu rwa iria ni macio ma black magic maita macio magitua gocoka kwa isikara baba kuri aria genuine mamenya ni kuri maroho machomokaga na ku kabe bende ati utaiguite we kaugaga tu no nginya wone ndi amace ndi kwenda kuona muthuri no nginya wone ni ngori ati Kristo eno amuonire ndi mwitikitie ndwitikia na macio turakoyoro amu Athari andu ona guku ona mundu enyihitie muno mwana nake oguo mwacemania oguo akona hingo arandi ukaigua mundu akwira ati kana akigana uiguage ati mundu baithini nyona ataumagwo ni ugo tiri ugo ramuma sasa ucoka kuigua no wa the Church of Light. Yes. Yeah, the Church of Light. There's somewhere he goes. Na the Church of Wind. Ni utaigua kaitene utaiguaga mwithaga ni ahuhaga mbura. The Church of Wind. Mbura yokete. Ni Church of Wind. Mahinya maciarutite ku makuga mbura na mbura thondekagwo ni Ngai arabu akadivai Ngai ati ndikura kiambwa tindega nyamwe gathie kura kuria kiria akamegua akoni mumara kamucemanio ndingiura hau ndingiura hau the Church of Wind. The Church of Fire. Kwira maundu mangitigana na muthuri ni andu we wona andu tu wamwona wona andu ri wona andu uguo mundu akirite uguo amea mundu ngukiria na kirathi ni arathoma kirathi ni arathoma wakina mundu etagwa Ngau oragire ciana ciake na akiuraga Ngau na akiura na kura mutumia wake etagwo Mago kana etagwo wa moragire na kahwaini kathiaga kwa igwira thiaga ku ndu igua mundu wathia kuria kira mene Nigeria. Yes. Tonya ku kwe makanitha mathomaga ku. Yes, you go there and mambo inakuwa mbaya.
yo tondu wa Ngai ng'eni tondu wa Ngai ng'eni mutumia akwa karigagwo nä kä maå ndå maragira å gu nakona no gå therema må ratherema onake akarigagwo kamå ndå gaka na gaikarä te oro å guo ta rä u no korwo ngiuma gatagatä ka macieci macio niä tondå ingä participate na kå neana kanyamå ona ndå rä kä ndå wa å neanaga å rakä neana kä ndå kä ndä rakiuga rä u kambäini-inä ndä ingä akä rä må hari wa mbere hä ti andå othe mararä kambäini-inä me hau no korwo ngä rä hau by the way ona korwo arä a maä rå mbaci nä arä a mera mai kambäini-inä no korwo we ona ndå rabatara gå ikorwo wä kambäini-inä nä bata we bata nä å korwo thä inä wa makanitha macio megagwo rä twa rä a ngurä kaingä rio hau må thå ingä kacå ya må ico ndä cieci rä twa rä a ngurä gatonyia andå makoragia atä rä kata handå hau racagårirwo atä ona mamenyanä ire na rutoko kwanja å korwo wä kä rä a å korwo waingä rio wabici-inä ya kä rä a ĩno yane omanga no korwo rä twa rä a ngurä ngiuma nä rä o rä u nä o nä omanga wa kanitha icio kakwä re maå ndå aya nä andå wonaga gå kå we na aragåria atä rä rä å ngä kaigua å ndå å rario rä kama alipo raja lakini siku hizi lisemoro lipo hata kama halisemwi lipo thikå ici å guo nä gå gå ikaire ndiä kana ona gä konyo nä onete marå mandä ko macio as hau tå kinyä te marä a ma må ndä ra wokä rä tie må ndå å gwä two rä arä må kä rie Samueli eni agetwo kuma na gå kå guo akuinä å gokä rio ona rä u no kå rä andå mangä gå kä ria må thuri na wambie kå ria arä a magå thiå kagwathå kirie atä atä må ragå ra må tu mbeca cigana nä 217 na mwanjå kä ria njå ke njä ke atä tå kå rä kana he kaå ndå å ngä kai å gä coke narä 120 ngome kende igä rä re na må tikanjä te rä ngä må ndå nyarä kä ire ha ethomå coku marå irå kå rä a må gå tha aranjä ra rä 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 eketå rore ngå rora na ihenya må no hahanda ndä rathoma ä no ngwä raga ndimä birivä te må no na hota kå ruta kä rä a gä tarä kä o oreke tuone haha twandä kä rwo nä må ndå å gwä two rä nä må ndå å gwä two ngä retagwo atä Muthoni kå rä a må gå tha må gå tha araiga tå thome kuma kä rä a Samueli wa mbere 24 haiwezi kuwa ni Samuel wa kwanza hapana hiyo it has to be in Kings if I'm not wrong if I'm not wrong supposed to be in the book of Kings tondu ndio turari horo wa mundu riri ugwitwo Samueli arikitie kuhuruka arikitie kuhuruka I don't believe matigikorwo me hau nä atå hä ngä ca no nä njå no tå kå mwana tå gä thianga rä tå kå menya harä a marä tondå ndigå tinda ngä ambä ria kå metha na njä ra ä yo nene rona nä 3 ebu tuangalie 3 wacha tuangalie 3 tuiga kä The Kings athamaki ni nä ho ndatå mä rwo no anyakairwo nä ho å gä thoma hau å gä thoma kuma Samueli wa mbere 28 rä nä å kå igua atä rä rä atä hä ndä ä yo Samueli nä akuä te waigua the guy was dead nä Samueli wa mbere Samueli wa mbere 28 ithatå haya atä Saũlũ agä kä garå ra ndakamenyeke agä kä ra nguo ingä gwatuka agä thiä ena andå angä erä kuona må tumia å cio akä mwä ra atä rä taragå ra å njä re å rä a gå kå hana njä tä ra roho wa må ndå å rä a ngå gweta no igua njä tä ra roho Saũlũ wa må ndå å rä a ngå gweta nä mathamaki rä u ä no nä necromancy rä u yake biå ä no nä church of darkness na nä må thamaki wathi atä njä tä ra roho wa må ndå å rä a ngå gweta atä njä tä ra roho wa må ndå å rä a ngå gweta imagine må tumia å cio akä mwä ra atä rä ti itherå nä å ä å rä a må thamaki Saũlũ ekä te nä arutå rå rithä tie oni maå ndå na arogi bå rå ri-inä wa Isiraeli
ugukinyambira mutego niguo njuragwo niki no iko mutumia aramwira ina already Saul niwe wamba wegarura nigetha ndakamenyeke ona ngure wi nyumba Saul mararia na Saul nake Saul akimwira akigweta ritwa ria mwathani atiri o ta uria mwathani aturaga muoyo ndakwirira ati ndukuherithio ni gwika uguo mundu ucio wanja akimuria atiri urenda ngwitire u waigua nake Saul akimucokeria atiri njitira Samueli no I don't witwo gathuri one mona bi wa Ngai very strong niwe oretwo na no aigua haria ngire thoma toigua atia haha ngire thoma ithatu toigua atiriri ati hindi o Samueli ni akuite na riu o araiga atia etirwo Samueli amwe kana emuku ogumagete no yotigite maundu maria mekucoka mundu athire kuuga witu athikiriria ati riria mundu ucio wanja ucio onire Samueli nwanyita agikaya akiuria Saul atiri wahenia niki githe we tiwe muthamaki Saul no na ruria mumenya Samueli akatia oneka haya nake akimwira atiriri ndugetigire niki urona nake mundu ucio wanja agicokia atiri ndirona roho ukiuma nathi akiuria atiri uhana atia nake agicokia atiri ni muthuri mukuru urambata ehumbite nguo ndaya Saul agikimenya ati ni Samueli akinamirira agiturumithia uthio thi ena gitio leo githikiriria riu haha Samueli agikira Saul atiri lo riu tutiagikinya hau stage inio tareke nguria atiriri urenda kunjira andu amathirire magithie ku gutire ngoro mathiete na ndakwira mena rugongo kangararia ungararagia rimwe niki ni uri hari batara baithe ugure njohi ina gitio undehere ongebo kunjira Samueli ile Saul atia no githikiriria basi twa mutumia ri oria atiriri mutumia oria atiriri ndi Saul no anyita ati urona ki na gege mwira ati ndirona roho ukiuma nathi ni roho arona riu ukiuma nathi akiuria atiri uhana atia nake agicokia atiri ni muthuri mukuru urambata ehumbite nguo ndaya ati Saul nake outright hau ri akiwona akimenya ucio ni Samueli akinamirira agiturumithia uthio thi ena gitio waigua riu haha 16:15 akaiga atiriri Samueli agikira Saul atiri no igua riu ni Samueli riu ti mutumia ni Samueli agikira Saul atiri niki gugutuma undange wanaona nisumbua anasema mimi katika uongozi wako ufalme wangu wadehithia na guku niki riu ni Samueli uroria Saul na meza Samueli ni muguo riu meka nyumba-ini ni Saul wi hau hena mutumia na Samueli ni abata aumite na guku thi aramuria ati niki gigutuma undange tondu we ni akuite akahuruka Samueli agiri muguo riu nake Saul no uramutanga riu Samueli tu urange mutanga gwiraga thina uyu maundu maingi muno toi mwanake gwetia muthuri uria murata witu wambate kiria wambate nairo gwita gwata ndagwira West Africa wambate kuu we uria ona enda gwita Kenyatta no eguka ongajurie nake andu we umite Kenya wagia niki we wawe kwanja kuu bururi ucio ndagaire mugunda ukena migunda ngindire na migunda ngindie ngikomete na guku ucio Samueli urarutwo na kuu akomete tondu renda kunjira atiriri ingiuria ngira ingiuria very simple nguria atiriri Ngai ucio wari ku hindi o Samueli ukiragio ri tiwe wiku niwe na wenda coka ndakwira mundu akwenda thiaga ikenero ukangararia haha ri undi Samueli Biblia iga ni akuite niki ekaga na guku akomete ro na guku thi etereire karumbeta ani iki akwa ndukananjite nie aganyina agari murikanie aganyina agari murikanie anjite nie ona no juke nguragia wagia niki muthuri ndureke nie ndina kio ndigetie ri ngari gukuria atiri ahikia nao ningi ndiraigua mareyumirio muthenya ri mundu na mwana waku ri mundu na mwana waku ri
Wageta kochira otia. Ndukinjira kimamenye tigati kutuika surprise. Uborothe. Ucoke ukome. Ubora. Ago yohoro. Cio nä må ndå rä jambaga kå rä a gatanga gatä kaka hao nä harä gatånyu harä mabanda nä mo mabanda itagwo gacathi wa thu gakimbuthu ki nä aringaga Macia as chief administrative secretaries. Oh yes. Na giturwa gikio gitikoragwo thiini wa gatiba Akenya cimati akivuteire no consecutive governments nä ikoretwo igäkähũthĩra gĩta kĩndũ gĩtagwo mũnyongoro wa kũnengereria andũ arĩa mangĩkorwo hihi manakorwo kana kĩrĩa kana tũgĩte atĩa nĩ kĩgunyũ harĩ nyoni ĩrĩa yũkĩraga rũcinĩ tene ngwĩciria ta kĩgunyũ kĩa harĩ nyoni ya tene na marikanĩrĩirio gũkũreke ngũteithie ngwĩre atatũ tarũ CS ya Ministry of Interior and National Administration ĩno gĩthĩtire koragwo na Kithure Kindiki ĩna Honorable Samuel Kuntai Tunai Honorable Millicent Nyaboke Omanga Ambassador Muhammad Ali Saleh acio atatũ rĩ mariteithagia Kindiki wira aya nä korwo ndona maringätwo atatå ona Ministry of Investment Trade and Industry gå nakuo kwaneanwo må ndå nä a må ndå gwä twara ä no naithä ä na kuria nä yakuria no gå kå maranengeranä aingä nä kå rä a kå roneka ta hihi arä a må nene tatararuta wä ra kana tatarä no hoti wa kå ruta wä ra kandäki kana ministry o nä nene nä getha kuria athiä Qatar athiä kå rä a Dubai å ngä aga tå mbo South Africa coke ga tå mbo Zimbabwe rä u ä no yanengerwo må ndå retwo rä rä Evans Odhiambo Kidero å rä a warä rä mwe gavana wa mwico wa Nairobi na Lilian Tomitom na må ndå retwo Vincent Kemosi Mogaka acio me thä inä wa ministry ä no ya kä rä a investment trade and industry no maneanwo kũguo ona maneanĩtwo atatũ mekuo rĩrĩ office of the deputy president gũkũ kwaneanwo kwĩna Anne Wanjiku Mwangi na nĩ Miss Anne Wanjiku Mwangi hena Mr. Nicholas Gabia Rioba na Edwin Sudi wa Dabusi cio nĩ atatũ na rĩu mũndũ tabiria mũndũ gwĩtwo ta Socioni rĩ mena Honorable Hema Dida Jaldesa rĩ Socioni angĩneanwo atĩ Ministry ya Tourism and Wildlife na Heritage andũ anekeranwo ya gĩthomo no kwa mũndũ ũngĩ wambukĩte tene mũndũ ũngĩ wambukĩte tene no ngĩrigwo atĩrĩrĩ ya gĩthomo rĩ nĩ mĩethe nĩ mũndũ ũretwo Eli Stephen Lol Depe Honorable Mark Lomunokolol na Honorable Anab Mohamed Gure no ni wĩra andũ wamenyeka wega biũ metagwo CS wĩragwo nĩ wa gũteithĩrĩria tondũ nĩkuo gĩturwa kĩa assistant minister nĩ kĩeherire rĩ gũtuĩkaga aya nĩo moka nĩgetha gũteithĩrĩria rĩu minister magateithĩrĩria minister ĩndĩ ũyũ na ndendaga gwĩtwo minister rĩu endaga gwĩtwo CS na wagĩa pang'ang'a nyingĩ gũkũ nĩ ũkinyangagwo kwerio nĩ ũbutagwo na SMS gũkũ rĩ rĩu neno ta rĩu ĩno ya mũndũ gwĩtwo rĩa rĩ ino ya foreign and diaspora affairs githitio ino ria ina kavaluku mutua anengerwo kathirini wa ruguru na Josh Arthur Mangi acio nĩ mekohotana kathirini ti mũndũ ũngĩthũra thabarĩ mathiĩ kũrĩa America gwetha matourist I'm telling you na gũkũ kwa education by the nĩ kwaheanwo Eli Stephen Lodepe Mark Lomunokol na Anab Mohamed Gure na rĩrĩ na ndona mũthuri ũrĩa mũrataitwo gwĩtwo rĩ wa mahiũ ndina mũnda wa mahiũ ndakĩrĩ gũkũ Ministry ya Agriculture and Livestock Development Daniel Mahiũ Kiongo mena Jackson Kiptanui Ministry ya Lands and Public Works, Housing and Urban Development hau hena mũratara witũ wĩtagwo Tandu andũ a gĩtarũ gĩkĩ kĩa mauti Kenya Onesmus Kimani Ngũnjiri hau
ako hapo. Mena Victor Kioko Munyaka. I am telling you. Ingine aone mani aria makoretwo bunge-ini iria ikoretwo iriho. Ti andu iria ndrona itaiguite maritwo maya. Mundu gwitwo taru Ministry of Agriculture and Livestock Development ri. Ithitio ino ria. Ina mithika. Daniel wa mahiu ngwiciria ne kurehe riri. Yes. Kindu gitagwo tugigita ki. Tugigita ki. Ne kurehe riri kindu yani kindu kihana ta riu ta kuyuririra kwa kirio. Yes. Ministry yo wira wao gitwika ati ni gukorwo ri kata utu wega. Yes. Ndo thina ni ati ukorwo ati maguikara uria maraikaraga thirikari ni ira ri hau mbere. Ndakwirire mundu ucio ukoragwo ministry angeria githungu umenyaga wega araria ma. Aro konete uga he hingo angeria githweri ukamenya nimo. Ando nyonire uga muture ando ndikana irararirie. Uga mutukite ati ni kahinda ria mieri ino iroka nane roka ri ni gucoka 120. Thikitira ngono ndeto cia mutu ni ngai na ithuire tondu bura ni kiurite twacokia ngatho riu andu aguthinda ukimathikiriria riu atutira mathikiriria muno kiria riu tureka ni mundu akahoya ngai wake na akaruta wira nakio. Tondu mundu kwenda guthukio ni siasa ni ikumuthukia na mundu rai na expectations cia iguru ri andu aingi ni ndirona ni makinyite handu mundu akambia kurakara for nothing. Na ndikuona hena gitumi. We koguo wikaga tondu wi muoyo ri Biblia iratwira wega biu ma Biblia niyo yugaga ati ni kaba nguye muoyo gukira muruthi mukuo riu gikenera mwathani tondu wi muoyo kenera mwathani tondu wi muoyo mundu etikire kwihurithania na hinya tondu ta riu ngirora riu andu acio aingi riu omenye mawira macio maheanagwo ni thirikari ri maingi na matikoragwo o execute tondu riu ri ko mawira makomi mako execute ri mathina matu na muthina wa bururi witu tutingiri ko mundu aheagwo wira akaurutira waguo ni kurutwo thina wa thirikari ndirakwira mathina matu namo thirikari successive governments ikoragwo ikifail na kwina andu mahetwo mawira thina wa thirikari cio maruta mawira macio ni kuonania ati andu matirutaga mawira maria mathiriirwo koguo ndugakorwo ati na hope nene ati tondu waigua ati mundu ucio ati anga no wakonyeka ni atuika CS anga ni atuika ki ucio ni mundu tengeranitie na ngwira kindu kia mbere ndakwira atiriri muteti kindu kia mbere aba akorora his stomach and his family stomach then from there the nini andu wao na andu wao ni hwendo ndagituranire nginya andu aya makioyaga ara gukunja the thurias aria me ake exactly ewe gigakinyirwo ukoragwo wina ku namba 8 namba 10 meciria-ini make in his mind we ukoragwo tu kindu gia kuhuthira wewe darasa tu ya kumuringia na kaingi katari ni ona itakire ndona mundu aringite darasa waringa darasa ugacoka gathie kurora darasa iyo iwe wona wathi akire wothi uthiaga kirio ngikari ni mbere oringite ri wamba guikia ritho atiriri tajira atiriri ona darasa nyingi rutinda guikia maitho tondu wariri igithondeketwo githiti ari tithondeke fatana wena githiti ona utakimenya ndi darasa wagira taru iri acagana ri andu igana ukoragwo maumite magerana ta tuthie tukarore darasa iyo ndokala tonde gukira darasa ya kuringia ni ya kuringia kaingi na kaingi utiri mundu wicira gihoro wangi wa darasa iyo I'm telling you that's the situation now ati warikia kuringia mundu witagwo muteti warikia kumuringia we ni akura ni athie na ni acokire akimenya atiriri kaingi na kaingi ndumucokagia either kana ni aruta wira kana age kuruta wira ri we ukoragwo tuituite na ngoro yaku ati ndugeka atia ndukamucokia so koguo athie haria ri umuhete mandate ara wa muhere aba akamiga kando akamba agekira yake haha mbere tondu ni uri atiriri muico ri no ukorwo kamwira ainuke that's the situation by the way koguo ri riraigwo mundu arugama haria akari ati ngohoro wa Wanjiku ati Wanjiku let me tell you muteti muhutu ndangioka kurugama mbere ya microphone utire kindu ta kiu ti muteti muhutu ngioka kurugama mbere ya microphone ni ng'aragu itumaga kaumira na guku na ni ng'aragu yake ya utongoria na kiria ki mbere yake no tinda yake tinda yake kare ndo igana thiku icio igwa makiaria horo wa mutu ti wombari araira na gikundi giake
ya kiria ri maretwa ngandu ri MMD mari horo wa mutu ri we mubunge wakwa nyweregete ri kuigua ngari horo wa mutu agutire kuma o kuria kwanyu nyere guthie nginya kuria Nyandarua reke turanie ni mubunge uri ku we thiino thirikari-ini no uiguite akirugama kari horo wa mutu atekauga ati mutu ni ugite goro ati ni even the cost of living yo yenyewe no weregete kuigua ona MCA wanyu weregete kuigua gweta maundu ma muthemba ucio ona oka mathiko-ini kana kuria kari kinya kanitha-ini kwanyu no igua ngari maundu ma muthemba ucio atiriri ni tondu riu ri ni gwaikarire wega no hindi we ngakirugama arakwiraga atiriri uhoro wa mutu uri haicite akwira uhoro wa maguta ma kuria thitima uria iguru no riu thaici no tigitwa ngiaria rekei uti Kenyans on Twitter acio nio matigarite akwa makaugaga mathina maria maragerera andu maragerera nikiuga ngidakwira atiri mwana rimwe ruta wira na kio fanya kazi kwa bidii tondu wariri waruta wira na kio ri maundu maria matumaga ithuothe tucemanie tondu he maundu maria matumaga ithuothe tugakorwo ni twacemania ri tugacemaniria haria thitima-ini ri maguta-ini ri tugacemaniria kindu gitagwo mutu ri the cost of living ri thukuru guthie iguru ri ng'aragu ino ikuona riwa ri tugatungana ithuothe hau ri we ni urikoragwo wi well off because you are working hard nwanyita no riu ngigira ati wige ati wetereire ati muteti wanyu akuguithirie thogora wa mutu atiriri kaweri tu ati anagithe ndweretwo tukiiga bibilia thi mutu ugacoka igana uri wacoka ndwe kama kwaragia ma uri wacoka riu tondu wariri we wari ndaraca wanyita riu warikia kuringa hau riu muteti acoka akuga atiri tugwite atia tondu maheni maria ahenanĩtie tugite atia by the way then ona ndecoka ndigucia ni macokaga kwamba kwĩũria ona ndamerĩire nwanyita riu hana urigwa ndakwira atiri ruta wira na kio fanya kazi kwa bidii tondu wariri muteti wanyu ucio witagwo Kagombe ucio witagwo wa Mucomba ucio witagwo Macua na aria angĩ arĩa me thĩinĩ wa Kiambu County gutire wĩrĩgĩte gucoka nau kwaria uhoro wa kindu gitagwo the cost of living none has ever ndiona ni uriku nie njiguite waratuika ati ni quoted thĩinĩ wa media kana kuria kungi ati ni acokete na hau thutha kumwira atiriri ona riu no tuguthie na mbere tukiaragĩrĩria uhoro wa ki thogora wa muturire gutire ona ndonekaga ungimuona ku gutire mationekaga riu koguo mukenya ni ikare amenyage atiriri giki ndi githaka na mundu akamenyaga atiriri nyamu iria cie hinya iriaga iria itari ndugakire go weciria ati muteti ucio akwiriire ati turenda guthie kuu nigetha twaragie mugambo witu wiguikage tanu tinde nguga ati agang'ania witu utaikorwo ni warari front line by the way ya kumwikira campaign na ciathire cia ikurukire these people ona uguo niguo guturaga waundu waidu uguo niguo gukoragwo nduri undu ngihota gucenjia maundu maya aca twarĩkia ithuĩ kũrũga nĩ twaruga uhoro ucio gathirira hau ni antetia nini muno maracoka macinani tiga ona ndonete kamwanake kage garacagurirwo na gukwa ni sirisia kane nako aretwa ngao karigite ni gakuikia muiritu ura uri titoto ona koja na ari mwana gathia na kuona ati agarateithia andu akagumakira tunyumba kuu na mera ni tukugeria kuguithia no nduki nako ni ka emudia ka emwaka ndui ngothe ni aunu muti waguire tene otie mundu ukiuka kwambiria kuga ati thitima icio cimenyore gwigwa atiriri ati kana motu ati tumenyore ni tugite ni ugucoka benzi ganona wa matangi agitura riu wabici thiini ucamoka na gukunja ini hinya muno ndungimuigua agika atia akiaria nau gutire hindi yo uroka kwaria na riu ungimera atia ni ati ungimera taru andu angi ambu ungimera atia gutire tondu riu kindu kiria marenda tu no kuigua tu especially mutu tu ngakira ndeithirie mbura ni iraura riu kuria materere by the way kuria materere na wandu akuria amena ya githunguri na no methikire kuhanda ndathire thoko ndirakora kabici ni ite ndirahunduka biribiri ni ndui cia ikumi ni gutarirwo uratarwo na mundu atahagirio na kiuga uratarwo ati mwana ciringi biribiri ni tati kindu kiruru uguo mwana ciringi biribiri imwe ani to thuru to igano yamu tuhuritwo ni riwa gakegonya negatuka waru uiguire bagera manga ngiri nake apo yuma 45 apo itunda ria apo kamwe guo takara kaya mukaru magaciringi 20 na wenda 20 neria first neria grade 1 ona ne akuma South Africa yo ireko ina kabandiko na kabandiko ici ni cia thoko na ngiroko na neke gigucuhana muti ucio tondu kumwe ciena kiria na 45
Ingĩra supermarket. Maguta. Wambe hũre kĩrĩa uge mbu hũthande mbu ĩmwe kũu tũmaguta kanuthu rita kamwe kĩrĩ magaciringi 300 maguta rita ĩmwe maguta njuga ona no mũno atigane namo kagotha mũico atĩrĩ ndagĩtarĩ akĩrigua kwandĩkagĩra ndũrute tene nĩ ũndũ wa makorestro nĩwe batarĩ nĩ karigarigo hau ũguo faster gekĩrwo gacumbĩ nĩ ũndũ wa mũcamo ũkaringa nyamũ kagĩkũyũ gatũragio nĩkĩ maguta tigana namo maguta nĩ maitonga ũkĩoneka kũgũra maguta nĩ show off rĩu indo tangĩaga nĩ cumbĩ ona cukari rĩ icio nĩ show off no he indo iria tũraria ũhoro wacio mũtu minji nĩ ndũĩ minji kamũkebe kakĩrĩa ka ngiro ĩmwe karaima ciringi 450 nĩ ka ngiro ĩmwe ndoria thoko ndũkwĩrwo ndwethe mbembe njirũ Bonia ya waru nĩ ciringi 7,500 irebe mũraiguĩte ngana 1,000 ndũgĩcoke rĩu irebe na nĩ waru nĩ waru rĩu Ngai nĩagũteithia nĩ kũraurire andũ mahande na tũkĩrĩ na bataraitha subsidized nĩo tũnanĩretwĩkire nĩ gĩkinyie kũrĩ andũ tondũ nĩ ĩratuĩka kuo no ndĩkinyĩirie andũ nyamũ rĩ nyamũ mũndũ nĩ agĩre harĩa hakuhĩ nake kuo nyamũ nĩ ĩgĩrwo andũ nĩ metĩkĩre kũgĩra nyamũ nĩgetha tũhande rĩu tũgĩe na usharizaji wa hali ya juu tondũ gwathiĩ ũgũthiĩte tarĩu kĩndũ ta minji by the way rĩ minji ona kũndũ kũingĩ magongona-inĩ irakĩehera nĩ cieherete iratigwo ci cia high table agĩkorwo kiro 1,400 rĩ kiro 1 karĩ ndũ ĩyo thani ĩrĩa ũrugagĩrwo nĩ ũrĩa etagwo atĩa ũtũrugagĩra ũyũ ũrĩa ũrĩ mũhindi etagwo atĩa ũtũrugagĩra ũyũ wa kĩrĩa your friend ũyũ ũrugaga sawa whatever makũmbĩ makũmbĩ ũretha mũsafiri kĩtara thia mwetha mũsafiri kĩtara ũmũria atĩrĩrĩ thani njega ya andũ mangĩhũna rĩ thaa ici ĩrakinya mbeca cigana thani ĩmwe ũhe quotation tondũ ndĩna andũ 300 he quotation itha thani mũmbuka kũrĩa njunje ĩthagwo atĩa koimbũri ũkauga mbu koimbũri aigue ehũgũre nĩ kũkũu ndaigua ta kwĩna mbu na nĩndio ndĩ thani ĩmwe tarĩ wone makũmbĩ nĩthani ũmwe ratarĩ wone makũmbĩ tondũ ũngĩgĩkĩrĩrwo cabaci hau rĩ na cabaci mũndũ agĩtaragĩrwo ĩmwe tondũ tũgacindanagio maita mana wetaraka ngũria kiro ya nyama rĩ ĩkwanĩrĩirie na kiro ya minji ũguo nĩ kuga atĩa ona mbere ya maitho-inĩ ma Ngai indo irahandwo tĩri-inĩ wake ũnjĩre ũguo nĩ kuga atĩa ndĩrakwĩra kanyamũ kau gakĩrĩa kiro ĩmwe nĩ ĩrambatĩrire kuma wanu 20 nwanyita kuma wanu 20 ĩroka ũguo ĩragũtha wanu 80 ĩrauma ũguo ĩrathiĩ 200 anga makĩ nwanyita rĩu kiro 2 nĩ 900 2 kgs 900 na ũrĩa ũragĩkwenderia wakwĩra rĩu rĩ rĩu irio atithio tũrakĩrĩaria na rĩu tarĩu wambe ũmenye minji ĩno na gũkinya haha by the way nĩ ya Tanzania gũkũ Kenya ndĩroneka karigwo ka Tanzania kũraura na mũndũ waingĩra yandara ũkore kwĩna irio araroria maroma no gwĩ kũndũ kũrĩmĩtwo kwĩna irio mũgũnda njerega kuo kwĩna kũndũ kwĩna waru kwĩna waru kũndũ mũgũnda nĩ ciũke no akorirwo nĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa ararĩma nakĩo riũa rĩrĩa rĩrarĩ Nyandarua rĩtirĩ rĩonekana thĩinĩ wa Kenya ĩno tũĩ it has never been seen tarĩu cia kũndũ ta Narok andũ gũkoretwo kũhana atĩa rĩu kũu kũmũ mũno ndũnonire karia karomire na gũkũ ing'ang'i irakua ciothe ing'ang'i irakua ciothe ũthuri ti kwega no mũndũ rĩ tũkwĩraga thaa ici nĩ ihinda rĩa kũrĩa kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ mahinda ma marigĩrĩrio nĩgetha ningĩ ũgakĩiganĩra irima wega ti gũtinda ũgĩtũgia atĩ ararambia atĩ nĩ araraihire ũraraiha ũgĩthiĩ